Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Gakĩũka ũkĩrĩ thayũ thayũ thayũ. Na rĩu rĩ, ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nginya kwĩ Pastor Ben aka Mũthee Kĩengei. Mũthee Kĩengei nĩ ekĩte gĩko gĩtarĩ gĩakĩoneka kũndũ kũngĩ, gĩko gĩa tha, gĩko gĩa gũkorwo agĩteithia andũ arĩa matakĩhotete, na nĩ gĩko gĩa gũgĩkorwo atĩ nĩ agĩakĩte thitoo ya Ngai, kana ĩrĩa arakĩmĩta na gĩthũngũ Store of the Lord. Agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ thitoo ĩno akĩrĩkĩtie gũkorwo agĩaka nĩguo gũgĩkorwo agĩteithĩrĩria mũthĩni ũrĩa wĩ harĩa nja, kana mũndũ ũrĩa agĩkoretwo ndanakĩonera ũboco wake wa o mũthenya, atĩ no agĩkorwo akĩgera harĩa na agĩkorwo akĩnengerwo onokorwo no mũtu mbagiti ĩmwe, ũrĩa ũgũgĩkorwo ũkĩmũteithĩrĩria nĩguo gũgĩkorwo agĩeterera mũthenya ũcio ũngĩ. Pastor Ben agĩthiĩte na mbere na agagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ thitoo ĩno ya Ngai rĩ, ĩgĩakĩtwo kando wa barabara nĩguo gũgĩteithĩrĩria atĩ mũndũ o wothe no ahote gũgĩkorwo akĩingĩra harĩa akorwo akĩona ũteithio wa irio. Pastor Ben agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ thitoo ĩno rĩ, ĩgũgĩkorwo ya mũndũ o wothe, we wona wĩna gathĩna ga gũgĩkorwo wĩna irio no ũkorwo ũgĩthiĩ harĩa na wĩgwatĩre kamũtu. Oho ngũririkanie Pastor Ben akĩrĩ ona kanitha mwena ũcio, kanitha ĩrĩa aragĩkorirwo akĩhingũra, na nĩ thutha wake gũgĩkorwo atĩ nĩ arakiumire kanitha-inĩ wa AIPCA kũrĩa aragĩkoragwo agĩtũmĩkĩra. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV rĩ, tũgakĩendithĩria Pastor Ben irathimo iria cikiumaga kwĩ Ngai o rĩrĩa agĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo akĩruta wĩra wa Ngai. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.